Kuma na gĩkeno na ndohio igoti-inĩ inene rĩa gũkũ Nairobi rĩrĩa MCA aya ikũmi monekanire ta mahota cira ũrĩa maraumbĩkĩte riko wa kũgirĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu kwaga gũtũmĩra ciringi birioni 16.5 cia bajeti ya nyongerera. Koguo thaa ici akaunti icio ciĩ kĩnoti na gũtirĩ ona ndururu ona ĩmwe kũrutwo akaunti-inĩ nĩ tondũ igoti nĩ rĩoiga ũguo ũmũthĩ. Na tũraiga rĩngĩ atĩ indo citũ itigũkorwo cikĩiywo nĩ mũndũ kana ũ. Akĩruta mũkana ũcio mũcirithania James Makau augĩte bajeti ĩyo ĩrũgamĩtio nginya rĩrĩa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 27 mweri ũkĩte wetano thutha wa gũkorwo na ciũria nyingĩ thĩinĩ wa bajeti ĩyo gũkĩrĩkana ciringi birioni 1.5 ciĩna ciũria. Rĩu atongoria acio nĩ matetetie aruna ao makiuga nĩ maratũmĩrwo ũru nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na kuga matirarutĩra arĩa mamathurire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ akũrane atĩ athurwo nĩ Wanjikũ andũ mokĩrire rũcinĩ rwa tene mũno nĩguo mũndũ ahote kũrehera andũ a gwake maendeleo. No ũgakĩũria atĩrĩrĩ, kanda ici ciao makaihũria rĩ nĩguo matũre maheagwo mbeca mahakagwo atĩ nake Wanjikũ kũrĩa gĩcagi-inĩ ona baba ndĩgathondekwo. His Excellency the Governor, sisi hatutatishiwa na mtu, hatutatishika kamwe. Kama ni kuua auwe, but we are not getting back on this. Oho aikari akuo nĩ mareganĩte na ungumania thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na ũhoro wa mbeca kũiywo rĩ, nĩ twarega na tũtigwĩtĩkĩra, na no nginya aiguithanie na MCA witũ. Aga kũiguithania na MCA witũ, ithuĩ ona ithuĩ tũtingĩiguithania nake. Koguo tũrauga nĩ tũreganĩte na ungumania ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kiambu County. MCA acio maugĩte tarĩki 21 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ kũrĩ kamĩtĩ yathurirwo nĩguo ĩhĩtũkie bajeti ya nyongerera, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho tondũ kamĩtĩ ya mbunge ĩyo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhĩtũkia bajeti ĩyo nĩ yamĩregete. Kunyanyaswa. Thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti rĩnene rĩa Nairobi, rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩna thikũ 33 kũmenya kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtũmĩra bajeti ĩno ya nyongerera kana ndĩgũthiĩ na mbere gũcitũmĩra, gũkĩrĩkana ciringi birioni 1.5 ciĩna ciũria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.